Cikaro-inĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kuma o mũthenya wa Jumatatu, obitha commission ya mĩgũnda makoretwo magĩthikĩrĩria makĩria ma mateta 200 ma andũ arĩa marenda gũcokio kwa mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ihurĩtio nĩ andũ kĩũmbe. Imwe ya mĩgũnda ĩrĩa ihurĩtio nĩ andũ aya kĩũmbe na makambĩrĩria gwaka manyũmba kuo nĩ iharo cia gũthakĩrwo, mathukuru ma mũingĩ, kavuri ka mũingĩ na iharo cia gwaka ceceni ya borithi. Sasa kama mtu ako na shamba ambayo imetengewa cemetery, aanze kujipanga arudishe. Kama mtu ako na title deed ambayo kwa mashamba ambayo imetengewa kwa utumizi wa dumping site kama hii, warudishe. Gavana wa Kiambu William Kavogo nĩ orĩtie vengi gĩcigo-inĩ kĩu irũgamie kũheana ngombo kũrĩ onjoria matarĩ na title njigĩrĩrĩku. I want to send a warning to Kenyans. If you really are sitting on a public utility, do not waste your money. Do not invest in construction of any property of any nature on public land, because you will lose that investment. I also want to send a signal to the banks. Please confirm with government before you fund projects that you are funding projects that do not sit on public land, because according to the law, that was not alienable in 1978 is still not alienable. It is still public land. Commission iyo ya mĩgũnda nĩ ĩheire arĩa makĩte mweke wa gũtarĩria ũrĩa maheirwo mĩgũnda iyo ya mũingĩ. Hatujui wametoa wapi. Zingine unajua unasikia unasema Ardhi House 13th floor. Unajua Ardhi House ya Nairobi inafika tu ghorofa ya 12. Sasa tumeona zingine zinatoka hiyo 13th floor ambao hatujui iko wapi. Zingine tumeshindwa kabisa, na watu wengine walikuwa wanafanya mikakati zingine ambazo hata hatuelewi. Na kwa kĩara-inĩ gĩa gũteo gĩko makĩria ma eka 100 itiramenyeka kũrĩa ciorĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.